Thothaitĩ ya kahũa ya Baragwe gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩyo ya mbere kũrekereria marĩhi ma mwaka ũyũ ma arĩmi kaunti-inĩ ĩno. Thothaitĩ ĩno ĩkĩambatĩria marĩhi ma mwaka ũyũ na ciringi 133 harĩ kiro. Harĩ ithĩi 12 iria irĩ rungu rwa thothaitĩ ĩno, gĩthĩi gĩa Gacami nĩkĩo gĩtongoretie na ciringi 145, Mũcagara ĩkarũmĩrĩra na ciringi 143 na Karumandĩ ciringi 144, Gwama 141, Nyanja 140, Kariro 139, Thimo 136, Kĩanjĩrũ 148, Kagongo 148, Kĩanyaga 123, Gĩthiũrũrĩ 119, Rwambiti ĩkarĩkĩrĩria na ciringi 118. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ĩno Cyrus Shoba, marĩhi ma mwaka ũyũ kũrĩ arĩmi marĩ igũrũ kuma na ũgacĩru wa thoko ya kahũa. Arĩmi aitũ nĩ akenu mũno nĩ tũrĩkĩtie kũruta payout ya mbere na kũringana na marĩhi marĩa tũramarĩha, mbeca icio nĩ njega tondũ twĩna average rate ya 133 shillings per kilo. Tuona payout ĩrĩa yarutwo mwaka ũyũ nĩ yatũkenia tondũ nĩ tuona mbia nyingĩ na arĩmi nĩ mekũhota kũrĩha nginya mathirĩ mao marĩa me sacco-inĩ na mũrĩmi abote gwĩkũria. Ithe ici tũira performire wega. Shoba augĩte kahũa karĩa kaingĩ marendirie na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe na kangĩ marendia kũgerera mũnanda. Direct sale tũrabotire kuona kwendia kahũa karĩa kaingĩ na direct sale na no tũrendia kahũa through auction. Tũtingiuga reforms nĩ itũtethetie mũno, no tugire generally kĩrĩa kĩratũmire tũteithĩke. Production ĩrandĩkĩraine mwaka ũyũ na kwoguo nikio kahũa gakoretwo gakĩrĩhwo wega, no tũtingiuga nĩ reforms as such. Production kũndũ kwingĩ nĩ ĩraikũrũkire, no ithuĩ Baragwe nĩ tũrongerere. Society yothe ĩratuĩte milioni 11,908 na 800. Kũringana na thothaitĩ ĩno, mogarũrũku sector-inĩ ya kahũa matinanyita itemi harĩ kwambatĩria marĩhi ma kahũa mwaka ũyũ, ĩndĩ nĩ kumana na kĩyo kĩa arĩmi hamwe na wĩrutĩri wa thothaitĩ kũramata kahũa ka arĩmi. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte tũrĩhwo wega nĩ kĩyo kĩa mũrĩmi, no gakorwo mbei ya kahũa warondi wa endi nĩ ĩrapikĩte. Koguo tũtingiuga atĩ nĩ thirikari ĩtũmĩte kahũa karĩhwo mbeca nyingĩ. Ti thirikari ĩtũmĩte, nĩ kĩyo kĩa mũrĩmi. Arĩmi nĩ monanĩtie gĩkeno kĩnene marĩhi-inĩ ma mwaka ũyũ. Mũgo wa Gĩkombe mũrĩmi wa thothaitĩ ĩno akiuga hau kabere maũndũ matirakoretwo marĩ mega kuma na marĩhi ma thĩ. Mũrĩmi wa kahũa last year kathĩnire, ndagĩre mbeca, no rita rĩrĩ nĩ tũronire maũndũ moka wega. Kahũa nĩ kamirirwe tene na gakĩendua tene, no kambuni ĩrĩa ĩratũteithirie biũ nĩ Alliance Berries na nĩyo endagia kahũa karĩa kaingĩ Kenya, na no tũrie arĩa mangĩ marabĩngĩkĩra kũmira arĩa mangĩ mathimo nĩ Alliance Berries mabeke IPCU nĩ ya thirikari ĩmamirĩre kahũa na nĩ mekuona faida tondũ kahũa nĩ mbeca. Arĩmi aya maugĩte mamwe ma mogarũrũku marĩa marehetwo nĩ thirikari nĩ makũhinyĩrĩria mũrĩmi ta kũrĩhwo na njĩra ya thimũ, makiuga mendaga kũrĩhĩrwo bengi-inĩ nĩguo makahota kuoya ngombo. Kĩndũ kĩrĩa tũngĩboya thirikari nĩ tũreragwa Minister wa Cooperative Oparanya tũbana arĩmi katwakwĩra nĩ twĩtwĩgagua ruo rwa kahũa na rapropose atĩ tũrĩhwo kahũa na thimũ. Ithuĩ tũbana arĩmi tũtirabatara kũrĩhwo kahũa na thimũ tondũ tũrĩmagĩra kahũa mbeca citũ ikathi sacco-inĩ. Tarĩu mbeca ciauma tũkũthiku tuoce mbeca cingĩ. Kĩrĩa thirikari ya William Ruto ĩngĩtũteithia nĩ kũnyihia rate cia bengi cia SACCOs. Thirikari kwaga kwendia kahũa ka arĩmi na gwĩtĩkĩria thothaitĩ cienderie kahũa kao gũkinyita itemi rĩnene harĩ kweheria tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makĩrĩa mbeca cia arĩmi. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma thothaitĩ-inĩ ya kahũa ya Baragwe gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.